That is acceptable. Meharĩria maya moete ihinda rĩa mwaka ũmwe na ũkinyanĩria wa ndereti ĩno ũkarũmĩrĩra itugĩ ithano iria harĩria matahithũrĩtie na ciũria iria atirithania makorio itiĩgĩmainie ona cioneki ciao tu, ĩndĩ mũno nĩ maũndũ marĩa marahutia mũkenya kwa ihinda rĩrĩ, ta ũrĩa president wa arũgamĩrĩri a honge cia mohoro Churchill Otieno aratarĩria. It's important to see how they think, to see what positions they hold in certain critical questions, so that we look beyond who wins or doesn't win in the night and see what does each of these individuals offer in leadership going forward. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo gũikio kabirũ nĩ hamwe na ũmenyo wa mũtirithania wa kana hihi nĩoĩ wega ũritũ wa gĩturwa kĩrĩa athukĩirwo gũtungatĩra wabici ya mũingĩ, ũrĩa agwĩtambũrũkia na mũrigo ũrĩa ũgomeire a Kenya, mũbango wa kũhonokia ũtonga wa bũrũri, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Tomorrow evening there'll be no other conversation but one of assessing who is best suited to be the second most powerful, important, and possibly person who is best suited to rise to the big office should that ever come to be. So depending on how far they respect the Kenyan people and the voters, they should create time. Ndereti ĩno ĩkanjĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ na thaũri ikĩringa thaa 11:30, ikereka rĩa mbere rĩanjĩrĩrie nginyagia thaa 1 cia ũtukũ, na arĩa wĩtĩkĩrĩku wao ũtakĩrĩte 5% na thutha wa ihũmũka rĩa ithaa rĩmwe, ndereti ĩcokererie ikereka rĩa kerĩ na atirithania angĩ thaa 2 cia ũtukũ nginyagia thaa 3:30 cia ũtukũ, na thutha ũcio kũgĩe na ũthathaũri wa ndereti ĩno. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Julius Karĩithi wa Mũnene, nĩ wega nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ĩrĩa yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ no cihanda thaa 3 cia rũcinĩ. O harĩa hothe ũrĩ na ũrĩa wothe ũreka, we ũratwĩrorera, good morning na ũgĩe na mũthenya mwega. Mũndũ gwĩtwo Mwalimu Weston, geithĩka mũno. Mũndũ gwĩtwo Dr Paul Kibicho, geithĩka mũno. Tina Maina Christine kana mwene Nyahururu, geithĩka mũno. Mwalimu mamu wanyu ũgwĩtwo Grace wa Kĩrĩmĩga araiga atũgeithĩke mũno na nĩendete nake enda Inoro mũno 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 mũno, na akaiga ndĩmũgeithie mũno na okĩrire tene. Mũndũ ũgwĩtwo Grace wa Kĩrĩmĩga kana nyina wa Christine, ndũkĩgeithĩke mũno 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 na ũnyitĩrĩre atumia arĩa angĩ a marika maku nao meroragĩra rũcinĩ rũrũ. Haya, mũndũ ũgwĩtwo he Paul Kibicho, geithĩka. Dr Paul Kibicho, geithĩka mũno. Anjĩra kũgeithĩria Kamau, no kanjĩra Kamau akoragwo e QB Agip, QBE na IT IT, ndinamenya wa mĩmini atĩa, no nĩ ndana no ndona ũrĩa ũraiga. Mũndũ ũgwĩtwo mũndũ tondũ wĩ mwarimũ, ngwĩtaga mwarimũ Dr Paul Kibicho. Mwarimũ Jagon, wĩna ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ akristo a Kagira Catholic Church nĩ ũndũ kũrĩa Gaicanjirũ Parish nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ kwaya soloist kana ũrĩa atongoragia kwaya, mũini wĩ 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 ũrĩa tũngiuga mũkũi mũkũithia soloist ũgwĩtwo Jane wa Mũhu wa Gĩthĩnji kana nyina wa Njeri. Ũyũ ararĩ mũtumia wa chairman wa kanitha ũcio Boniface Gĩthĩnji Ndegwa, no gakiuga arohurũka ũhoro. Haya, mũndũ ũngĩ aranjĩra etagwo Muthoni wa Nginga. Nĩ ndakwĩra wa Muthoni wa Nginga wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Westlands, ũranjĩra tũgeithĩke mũno na nĩ kũrĩ minji nyingĩ mũno ikoragwo kũrĩa Westlands ciroragĩra Inoro rũcinĩ, na ngakwĩra ũmageithie othe ũtegũcagũrwo nao. Njokaga Gĩthũngũri Dennis, ndũkĩgeithĩke mũno. No ũranjĩra ngũgeithĩrie Elite Babas harĩa Kiambu, na matongoretio nĩ kanda ĩgwĩtwo Bazoo na timu yothe ya Charles Kinyozi Gĩthũngũri matongoretio nĩ Ngũgĩ, na ũngeithirie Stefano wa Gogoyo Butchery harĩa handũ hegwĩtwo Ikino. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoka wa Gĩthũngũri Dairies. Mũndũ ũgwĩtwo Timothy Kamau, geithĩka mũno. Ũraiga nĩ ndona ũrĩa ũrauga. Mũndũ ũgwĩtwo Magi wa Gĩthĩga na Brownie Pinches, ona nĩ ndakuona. Na mũndũ ũranjĩra etagwo Magi Gĩthĩga, akanjĩra wĩiheanĩra pole kũrĩ Millicent wa Mĩthayo kana wa Maish wa kũrĩa Ndumbo-inĩ, nĩ matigĩtwo nĩ baba wao na nĩwe Mwangi wa John wa Mathioya Kora, na wa Rũgara, na akarahurukio mũthenya wa Friday. Ngai amahe thayũ mahinda maya marĩ na kĩeha ũcio, na arĩa angĩ othe matigĩtwo nĩ endwa ao kana matigĩtwo maracakaya, tũkamenda kana tũkera Ngai amomĩrĩrie ihinda rĩrĩ iritũ, nĩgetha Kamau nake akorwo atũhutĩrie andũ maigana ũna. Ndakena na ngeithie Njoka wa Gĩthũngũri Dairies. Geithĩka mũno Njoka. Ũhoro mũnene nĩ wakinyire. Thengio nĩ amenya ũrĩa ndoiga. Mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Sabasaba arauga tita gũkũ kumagwo na nĩ atũgeithia rũcinĩ. Ndagĩtarĩ Kĩbico aranjĩra ngũre IT nĩ kuga atĩa. IT nĩ kuga independent thinker. Oh, thank you. Yeah, koguo Na Gĩthũngũ tugaga "I stand guided". Oh yes, thank you. Na Ndinamenya. Na cianjagia na HSC. HSC gĩtherũ kĩo nĩ A hand of state commendation. Aya, tũgoka QBE. Qualified by experience. Tũgoka IT. IT nĩ independent thinker. Arabu rĩu twoka Ajib. Ajib nĩ any government in power. Thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo, Ciumanaga thutha ũguo. Kĩbico, Na thengi na nĩ atũgeithia. Yes. Na Kĩbico, wĩrorere ndereti ũmũthĩ wega, Ngai atũkinyĩria, tondũ rũciũ nĩ ngwenda ũgoka tũmĩthathaũre. Kabisa. Ũrĩa megũkorwo magĩtwĩra atongoria acio aitũ megũkorwo magĩcira ũmũthĩ. Ndaigua kũhaya. Ithuĩ tũmaĩ tũhiũ kunda tũmaĩ tũgĩcokereria mwĩrore nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ngathĩti, na tũkĩrora ngathĩti ya Daily Nation ũndũ ũmwe na ngathĩti ya The Standard, na kuma rĩu nginya thikũ icio twendi itigarĩte, maũndũ maingĩ megũkorwo marĩ ũteti, koguo ndũgĩikare haraya, nĩ tũracokeria thutha kaire Koguo tũrĩ. Tũrĩkorwo na ũteti throughout. Nĩ gũkorwo na ũteti mũingĩ. Rũcinĩ, kĩmũrĩ, na matemo. Mĩaraho, matemo. Na hwaĩ-inĩ, actually ta rĩu kuma ũmũthĩ matemo rĩ, gũkorwo maũndũ mau mahiga ũhoro wa ndereti gatagatĩ ka atirithania ahũranĩri a gĩturwa gĩa president. No rĩmwe tũkuhĩhaga.